mahali tumetoka za society. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na thĩna wa meciria kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari ya kaunti ĩno nĩ hinyĩrĩirio kuongerera namba ya ceceni ici nĩguo gũtangĩkĩra mathĩna maya. Do you think you are able to color this? Ataramu matarĩirie thĩna wa meciria kaingĩ ũracũngĩrĩrio nĩ wagi wa mawĩra, mbara cia kĩmũciĩ, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, o ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, na kumana na ũkunderu wa ceceni cia ũrigiti wa mathĩna maya, mũingĩ ũkaremwo nĩ kwĩitũrũra. Ciana nacio nĩ cihenereirio mũno na kũu nĩ ũhoro wa gũtonga na ihenya, ũhoro wa gũtuĩka matiraiganĩra na kĩrĩa menakĩo, ũhoro nginya wa kũgũtara, na maũndũ maya mothe nĩ maroka makanyitana magatwara andũ ndawa-inĩ cia kũrebia. Mental health haichagui, si ya mtoto, si ya baba, si ya shosho, ama si ya haibagui miaka, haibagui sura. Hamwe noguo ataramu no mahinyĩrĩirie bata wa thirikari gũtabanagia mũbango wa ũrĩa motungata maya mangĩkinyĩra mũingĩ mahinda kwa mahinda nĩguo makagĩa na mweke wa kũnyihanyihia meciria. Kũrĩ na ũteithio na ndũgetĩkĩre gũkua wĩ wika, umĩra nĩgetha ũteithĩke, na kwĩragwo atĩ thĩna warĩtio nĩ ũcũbĩtwo nuthu. Every constituency or ward is supposed to have a mental hospital or a mental facility. Ona kũrĩ ũguo, arĩa managũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria na makahona nĩ mahetwo mweke wa kwarĩria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, kũrĩa mamorĩtie gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kuona no citebebie mĩtũrĩre yao na maremwo nĩ kũhingia cioneki iria marĩ nacio. Twabundithio ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩrora na gũikara na kũmenya ũhoro wa attitude thĩinĩ wa maica. Tucoke twĩre makanitha tũma-challenge na communities, reke tũtige kũmaikia na kũunja, ona angĩkorwo nawe no mwana waku ndũngĩmũte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Do you think you are able to color this?